Ithe witũ kana atu arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩendete gũthathaiyo, Ngai witũ nĩendete gũtĩo, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno twatuĩkire a kũmbwo na nĩgetha tũkũngũiye tũnenehagie Ngai witũ. Mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno nĩ ahonoku ona kana nĩ maigaga nĩ moĩ Ngai, no rĩrĩ mũthathairie nĩguo ũmataga, nĩ tondũ rĩrĩa ũgũthathaiya Ngai rĩ, Ngai nĩ atũmaga hinya wake ũke na nĩgetha ũgakũhe ũteithio waku ona kana ũgagũkũra harĩa ũrĩ. Na ũkĩruta wĩra kana ũgĩthathaiya Ngai rĩ, wendaguo ngoro yaku yothe ĩkorwo ĩhana ũguo. Ngĩenda gũtaũra ingiuga atĩa? Gũthathaiya Ngai nĩ kĩ? Gũthathaiya Ngai witũ nĩ kũmũnenehia kana kũnenehia mawĩko ma Ngai kũgerera njĩra ya mawĩko make marĩa we aheanĩte. Nĩ tondũ ndekaga maũndũ nĩ tondũ atĩ nĩ atĩ we wĩho kana nĩ atĩa, ekaga maũndũ nĩ tondũ we nĩ Ngai na ndacenjagia mahinda-inĩ mothe, we akoragwo arĩ Ngai. So arĩ na arĩ ithe witũ kana andũ arĩa eroreri akwa, no nyende ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩheo andũ kana arĩa mahonokete kana kĩrathi kĩa university rĩ, na gũkorwo kũrĩ we nĩ ũgwĩtanĩte wĩra, gũkorwo kũrĩ mũndũ ũmwe wĩna wĩna masters na ũkwendaga mũndũ wa wĩra rĩ, ũroraga mũndũ ũcio mũthomathomu. So onaguo no taguo ũtungati ũhana kana gũthathaiya Ngai noguo kũhana. Andũ othe merebo ĩmwe rĩ, we ũkwambambatĩria ũhoro wa gũthathaiya Ngai waku rĩ, Ngai waku arĩ igũrũ nĩwe acũthagĩrĩria na akona ũgoci waku kana ũrĩa ũrathathaiya Ngai wĩna ma na roho, ũndũ ũcio ũgakinyanĩra na Ngai agagũcokeria icokio rĩaku. Nĩ ngwenda tũthome o maandĩko manini na nĩ ũmoĩ me thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ, chapter kana mũrango wa 6 mũhari wa 14. Ũguo raiga atĩrĩrĩ, ningĩ Daudi agĩkĩinĩra mbere ya Jehova na hinya wake wothe, nake Daudi eohete ehotorete abedi ya gatani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kana we ũrathikĩrĩria, rĩrĩa Daudi marĩkirie kũruta ithandũkũ rĩa maathani kũrĩa rĩatahĩtwo rĩ, makinyia itũũra rĩetagwo rĩa Daudi, nĩ kũinĩra Ngai ainĩire Ngai agĩkũngũyagia akĩnenehagia Ngai ona kũmũthathaiya, nĩ tondũ mawĩko make nĩ manene na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mangĩhota kũringithanio na mũndũ. Ũguo ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ngwenda twaranĩrie ũhoro wa atĩ gũthathaiya Ngai nĩ njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ mana marĩa matũmaga kana marĩa Ngai acũthagĩrĩria na nĩgetha ũkinyĩre riri-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire. Ũndũ wa mbere ingĩenda kuga nĩ ũhe Ngai ũgoci we na meciria maku mothe, kana wĩheane wĩhothe thĩinĩ wa ũgoci ũcio ũraruta. Nĩ ũndũ kĩ Daudi rĩ, eohete ona e mũthamaki, ndatinda ndacũthĩrĩirie ũhoro wa atĩ we nĩ mũthamaki, we nĩ ena indo nyingĩ, ona kana we hihi ena igweta inene, no acũthagĩrĩria atĩ ndĩrenda kũhe Ngai wakwa ũgoci wothe. So meciria make ona ngoro yake ona mwĩrĩ wake ciĩ hau, nĩ tondũ rĩrĩa meciria maku me hau rĩ, ndũkoragwo ũkiuma mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũkoragwo ngoro yaku ĩrongoreirie gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, ona njĩra ciaku cigakorwo cirĩ nayo ngoro yaku ĩgatua itua, ĩkeheane gũtua itua thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai kũu. Na arĩ na ithe witũ kana haha nĩho maũndũ maingĩ mokagĩra, nĩ tondũ akorwo nĩ wahonokire rĩ, ndwendaga kũrikarika kana ndwendaga kũmatha, no watũra ũmathĩtie Ngai hĩndĩ ciothe rĩ, na kwĩhotha ho rĩ, ngoro yaku na indo ciaku ona mwĩrĩ waku ona meciria maku ũkoragwo wĩheanĩte o ta ũrĩa Daudi aheanire kũrĩ Ngai na maũndũ make mothe. Atekwenda kũmenya ena gold kana nĩ mũthamaki kana ona igweta inene, ndarĩ ũndũ ona ũmwe andire kũmenya. We amenyaga atĩ nĩ Ngai wakwa ndĩrathathaiya, nĩ Ngai wakwa ngũinĩra, na nĩkĩo ainire nginya nguo ciake, nginya mũcibi wake ũrĩa warĩ wa ũthĩnjĩri, nguo ikĩohoka kana cikĩohoka cikiuma. Rĩu nĩ tondũ maũndũ marĩa we ekaga rĩ, ndacũthagĩrĩria andũ mekũmwĩra atĩa, ndacũthagĩrĩria ũnene wake ũhana atĩa, we acũthagĩrĩria atĩ o Ngai wiki, o we wiki. So mũrũ kana mũndũ wa kana mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, tiga kũroraga maũndũ marĩa hihi andũ mangĩkuona ona kana ũrĩa andũ mangĩkwĩra, no roraga tu o ũrĩa ũrongoreirie kũnenehia Ngai. Point ya kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa wambambatĩra thĩinĩ wa ũgoci kana rĩrĩa ũrathathaiya Ngai rĩ, nĩ ũgucagĩrĩria oppositions, ũkagucĩrĩria opposition, nĩ tondũ rĩrĩa Daudi ainĩire Ngai ona akĩ nguo ciake ikĩohoka rĩ, mũtumia wake wetagwo Mikael nĩ ambĩrĩrie kũmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ weka atĩa o ta ũndũ wĩna gĩconoko, ũkwĩguũria nguo mbere ya nginya mbere ya maids a ndungata ciaku. No nake Daudi rĩ, nĩ tondũ kũu tikuo acũthagĩrĩria, we onaga o ũthathaiya wa Ngai kana gũkuhakuhĩrĩria Ngai through kũmũinĩra, atekwenda gũcũthĩrĩria nĩkĩ kana nũ ũramuona. Arata akwa, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa wambambatĩria thĩinĩ wa ũtungati kana rĩrĩa wakũmathia Ngai rĩ, nĩ gũkaga thũ, nĩ gũkaga thũ cia kwenda gũgũcokia na thĩ, na nĩgetha ũtige gũkinya harĩa Ngai endete ũkinye. Nĩ gũkaga thũ ona cia gũkũnyũrũria, ona magĩkwĩraga atĩrĩrĩ, ũreka ũguo nĩ tondũ wa ũndũ mũna, ũreka ũguo nĩ tondũ hihi nĩ ũrenda kwĩyendithĩrĩria. No rĩrĩ, tiga gũcũthagĩrĩria maũndũ mau, tiga meciria maku kana ngoro yaku kana mwĩrĩ waku kwehuta ona kana indo ciaku gũciehutia thĩinĩ wa kũmatha Ngai ona kana thĩinĩ wa gũtungata Ngai. Ũmũthĩ rĩ, ngwenda ũmenye ũũ atĩ wona rĩrĩa rĩothe ũkwambatĩria ũtungati waku kana ũhoro wa kũmathia Ngai rĩ, o ta ũrĩa maita maingĩ twanerwo haha nĩ Akezia na Karitei, atĩ wona rĩrĩa rĩothe tũra ũgocaga Ngai mahinda marĩ mothe, na ruo roho mũru nĩ ũkaga na ũgakwehutia hau ũguo. So opposition nĩ ciũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa arĩa othe merutĩire kũmathia Ngai. Nĩ ngwenda kwaria point ĩngĩ ya gatatũ ya kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe ũratungata rĩ, reke ũtungati waku kana rĩrĩa ũrakũngũiya Ngai rĩ, reke kũmathia Ngai waku gũkorwo tu no Ngai tu, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũraima nja ya ũrĩa we ũrauga, kana gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũroka gũkũhĩngĩca. Nĩ tondũ rĩrĩ, rĩrĩa Daudi ainĩire Ngai wake nginya nguo ikĩohoka rĩ, mũtumia wake na matũraga nake rĩ, ndaigana kũmwĩra tene, no rĩrĩa athathaiya Ngai na anenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩguo mathĩna monekire. No nake akiuga atĩrĩrĩ, akĩmũcokeria icokio rĩmwe atĩ ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thurwo ithenya rĩa thoguo ona thurwo ithenya rĩa nyũmba yanyu, na nĩgetha nduĩke mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli. Ũguo arĩ na rithe witũ kana arata arĩa maranjĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, gũthurwo kũrĩa ũthurĩtwo, ũthurĩtwo gatagatĩ ka aingĩ, na nĩgetha ũkũngũyagie Ngai ona nĩgetha ũkanenehagia Ngai, na rĩrĩa ũkwambatĩria Ngai level ĩyo ĩngĩ rĩ, na maroho moru kana ngome njũru cioka rĩ, citũmaga ciendaga gũkũruta harĩa mũhari-inĩ wa gũthathaiya Ngai. No nawe akorwo wĩ focused hĩndĩ ciothe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe, nĩ tondũ we ũrathathaiya Ngai o we wiki, nĩ gũthathaiya Ngai o we wiki tu, hatarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe ũracũthĩrĩria, ũtarĩ ũndũ ona ũmwe ũndũ ũragũtaha. Andũ aingĩ haha rĩ, nĩ moragĩra ho, nĩ tondũ rĩrĩa meka ũndũ mũna ona kana mambĩrĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ, ĩ tigane ng'ania, ona oka mahoya make nĩ makinyaga, ona egũkũ hihi wĩra nĩ ũthiaga wega rĩ, hau nĩho andũ aingĩ moragĩra, nĩ tondũ nĩ mekwenda kũgocwo, kana nĩ mekwenda hihi akorwo nĩ mũcirika egũthathaiya Ngai kana egwĩka maũndũ maya nĩ tondũ nĩ arenda pastor wake amuone, Kana onakorwo nĩ mũtungatĩri nĩ ekwenda gwĩka ũguo hihi nĩgetha bishofu wake amuone na kadhalika. No rĩrĩ, angĩkorwo nĩ Ngai ũthathayagia arĩ wiki rĩ, ndũgũcũthĩrĩria mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, nĩ tondũ ona Daudi erwo ũguo, we ndendaga kũmenya kana egwĩkaga ũguo mbere ya andũ arĩkũ kana ĩrĩkũ. We ekaga ũguo nĩ tondũ wa Ngai, ekaga ũguo nĩ ũndũ tu o wa Ngai wake kũmũnengera ũgoci wothe, kũmũtuga na kĩrĩa we Ngai tu atwĩrĩte atĩ tũmũtugage na ũgoci, tũkamũnenehagia, tũkamũthathayagia mahinda marĩ mothe. Na haha rĩ, nĩho point ĩno ya gatatũ rĩ, nĩho ũkoragĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Danieli athaithanaga ũhoro wa ũkombo nĩ mũthiru rĩ, Danieli nĩ arĩ na ũmenyo atĩ ihinda rĩa ũkombo rĩa mĩaka 70 nĩ ithiru. Na rĩrĩa athaithaga Ngai, akĩhoya Ngai nĩgetha Ngai acokie ihoya, icokio rĩake nĩ rĩanyitirwo nĩ maroho kana nĩ athamaki a nĩ mũthamaki wa Perisia, na nĩgetha icokio rĩake rĩtigakinyanĩre. No rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ athaithĩte Ngai, nĩ tondũ we nĩ akoretwo athathaĩtie Ngai na mũthathaĩrie ũrĩa wama na roho rĩ, ũtarĩ wegemeire mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ona kana ũrĩa hihi andũ mangĩenda, ona kana gwĩtigĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hihi mangĩoneka rĩ, we Ngai nĩ atũmire mũraika na nĩgetha oke ahatũre mũraika ũrĩa wacokagia icokio rĩake. Ũmũthĩ andũ marathimwo rĩ, akorwo nĩ ũrakomaga kanitha-inĩ ũgĩthathaiya Ngai, ũgakoma na nda ũgĩthaitha kana ũgaturia maru, hihi nĩ wagĩthurwo kana nĩ watuĩka mũnene handũ, wona woka rĩ, ũkwambĩrĩria kuona ta ũtagĩrĩire kana ũtaroneka ta ũtarĩ wa level ĩyo, rĩu ũkagĩa na kĩrathi, ũkaga kũheana kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ tondũ hihi wa kĩrathi. Thathaiya Ngai ũtekwenda kuohithania gũthathaiya gwaku na kĩndũ. Thathaiya Ngai arĩ o wiki, na rĩrĩa rĩothe ũgũthathaiya Ngai arĩ wiki rĩ, Ngai nĩ atũmaga mũraika. Ũguo rĩrĩa ũkũhoya, nĩ tondũ mũthathaĩrie waku nĩ mwega rĩ, Ngai wahoya, Ngai nĩ atũmaga icokio rĩaku rĩkinyanĩre oro na ihenya. Arĩ na ithe witũ kana arata akwa arĩa maranjĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ wona wahoya kana wana wathaithana kana kũnenehia Ngai hĩndĩ ciothe rĩ, koragwo wĩna mwerekea kana koragwo hĩndĩ ciothe ũrongoreirie ũtekuma harĩa ũrathaithanĩra. Danieli athaithanire ona mahinda mathira, we akĩrũmĩrĩria atekuma thĩinĩ wa mwena ũrĩa arĩ. Onawe rĩ, ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ agũcũthagĩrĩria one kana wĩ consistent, kana nĩ ũrarũmĩrĩra, kana nĩ ũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũtegũtigithĩria. Naguo wakinya hau akorwo ndũratungata nĩ tondũ wa mũndũ mũna rĩ, Ngai nĩ ũkũraga thĩinĩ wa ũthathaiya waku wa Ngai, nĩ ũrikagĩra kĩũ Ngai. Point ya kana nĩ rĩrĩ, atĩ wana wakũra thĩinĩ wa ũtungati kana thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai rĩ, Ngai nĩ akũguũragĩria maũndũ marĩ thiri. Gũthathaiya Ngai kũrathiĩ gũkũrĩte kũmenya Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ, thiri imwe cia Ngai rĩ, ndũngĩgĩcikũrana mũtatwaranĩte wega, ũtarikarikĩte. So nĩ kũrabatara akorwo nĩ ũndũ mũna ũrenda rĩ, tiga gũcũthagĩrĩria andũ kana ũrĩa andũ ũkwĩrwo. Thathaiya Ngai ona watuĩka ũkwĩrwo ona kana ũgwĩka atĩa, we ũrĩa ũrongoreirie nĩ gũthathaiya Ngai mahinda marĩ mothe, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkarehe thĩna. Ingĩenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ endete andũ arĩa matwaranaga, andũ arĩa mathathayagia Ngai mategũcũthĩrĩria mwena kana mwena, matekũrora irathi ciao, matekũrora indo ciao, mehothete o nĩ ũndũ wa gũthathaiya Ngai arĩ wiki. Ndingĩgũthaitha ngwĩre, mũrata wa Mwathani, gũthathaiya Ngai nĩkuo tofauti ya icokio rĩaku rĩkinyanĩre. Akorwo nĩ ũgũthathaiya Ngai rĩ, ũtarĩ ũndũ ona ũmwe ũrongoreirie mwena wa mũndũ kana indo cia gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, akorwo nĩ arĩa matungataga kanitha-inĩ, tungatai Mũtegũcũthĩrĩria atungatĩri mekũmwĩra atĩa. Akorwo niwe muhuri wa kinanda, hura kinanda utekuga ati hihi ngwaga kuhura guku nigetha njoyo handu hana. Apana, tungata Ngai. Akorwo ni aria athaithaniriri, thaithanira kigongona kia Ngai utegucuthiriria undu muna. Tiga gutinda gukiuria ati kai guku gwakiagira ri, tiga ni ng'ania uthukagia, tiga ni ng'ania riu ingirire bona, ona tiga ni ng'ania wahithire maundu, tiga na maundu mau. Thathaiya Ngai ari wiki nena nenehia rikarika thiini wa utunga, thiini wa guthathaiya Ngai, ni tondu warika ni urituikaga wa gucokeria icokio riaku oro na ihenya hatari undu ona umwe urakuhinga. Ingenda gukwira uu, we wi muini inira Ngai, we wi muini inira Ngai hatari undu ona umwe urongoreirie. We wi muhunjia, hunjia, heana kiugo kia Ngai utegutinda ukiongerera maundu ati ciana ciaku igeka atia. Mwene wira uyu ri we ni ari indo ciake, so heane indo iria uraheana. Na aria makorangira thingo kana aria makaga igongona, ruta wira ucio wa gwaka, ni tondu kiheo kia ng'ania ti kio giaku. Tiga kwigerekanagia na ng'ania, tiga gwikaga ta ng'ania, we ika uria Ngai akuhotithitie, ni tondu tugaithitio iheo tofauti, tugaithitio iheo mwanya mwanya, ni tondu wa uria Ngai atwendete, ni tondu wa uria Ngai onaga tuhotete. So ingikwihoya ngwire atiriri, tiga maundu maingi, tiga complain ati ngwika uu nginya ri, kai ngwika uu nginya kai mutungatiri wakwa kanyona ri, gutiri kindu ta kiu. Ingikwira ati tungata Ngai, mwene wira uyu ni Jehova, mwene wira uyu ndarigitwo ni uria egugwika, ari na musara waku na ni egukuriha hatari nganja. Ngai akurathime ona agwike wega. Amen. And amen. Ngacokeria Ngai ngatho muno muno makiria ni kiugo giake ati utungate Ngai utakurora mwena na mwena, utungate Ngai hatari kindu wirigireire. Ni tondu he mundu ugaga ni njui kuhura kinanda no tondu ndirarihwo ndiguthie. Ungi nake ni tondu ni agitongire na agithie na mbere, akona hena mundu urahura ngita uru muno kanitha-ini, no tondu ni agitongire na agikinyita ngita hau ndari. Na maundu maingi tondu kumatha na gutungata Ngai kwina maundu maingi muno makiria, kwina maundu maingi ugikorwo gikira Ngai nigetha umutungate, na ni twagite gukorwo tugika maundu maya ni undu wa kurora mwena na mwena. Ngai witu atuteithie muno makiria, kiugo kiega Ngai wa moyo akurathime, tuhoere nigetha Ngai atuteithie gukorwo tukimutungatira na njira iria yagiriire. Amen. Ngai tuhoe. Ngai munene na muthingu, we uturaga tene na tene, ni ndakwambararia na ndagutia ni tondu wa mawiko maku mega. Ngai witu ni tukwambararagia ni tondu we wi Ngai, we wi Ngai nduire, nducenjagia mahinda-ini mothe. Ngai twaguthaitha, Ngai wa muoyo, tuteithie kurikira, tuteithie kumenya uhoro wa guguthaitha, tuteithie Jehova gugukurana na mawiko maku Ngai. Gutire Ngai ungi uhana tawe we Jehova tu wanacokieria, wanacokeria andu aku ihoya. Aba muthingu ndaguthaitha ni undu wa eroreri aria maranyona muthenya wa umuthi, aria makuite ngoro, ona aria manona ta Ngai witu taiguaga, itikira tu kumahe hinya na nigetha makurongorie o we wiki. Ni ndagutia, ni ndagukumia, rathima ithe witu studio ino baba, ni tondu ni heanite mweke aba muthingu akunenehia kigongona giaku. Twaguthaitha aba Jehova, reke uhoro uyu ukinyire andu aingi, aba muthingu aria othe Jehova tumerirĩirie gũgũtungatĩra, matekũmenya nĩ atĩa, ona matekũmenya kũrĩ andũ managerera ihinda-inĩ rĩu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ona hinya wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũrathime Jehova, aba mũthingu o mũndũ wothe ũrĩa ũgũkũngũiya, ũrĩa ũgũgũthaitha Ngai witũ baba tu ategũcũthĩrĩria mwena kana mwena, ithe witũ ndũkareke aconoke. Nĩ wega Jehova, nĩ wega mũthamaki ũrĩ riri, wendo-inĩ wa mũrũguo Jesu ndahoya ona ndetĩkia. Amen and amen. Tugacokeria Ngai witũ ngatho ni tondu wa gutuhe kiugo giake, na ni wega muno o umwe witũ ebundithie ati thiini wa mwaka uyu Ngai witũ ni agututeithia gukorwo tukimumatha na njira iria yagirire. Ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira guka na no turiuka ringi. Yes. Ngiumagara ni ngwenda gutangatha twina crusade haria Thika town, andu hetagwo Starehe ground. Ni crusade ya kitaifa. Maranatha. Tũharĩrĩirio nĩ ndini citũ ciothe cia Kenya. Tũgakorwo hau Starehe ground, umĩte taũni ũthiĩte ũguo tũgũthiĩ na U-shop, twĩ hau. Thank you. Ngari ciothe, Facebook ciothe na WhatsApp ciothe Ciĩ hau. cigana Maranatha. Thank you mũno. Maranatha nĩ kuga Jesu nĩ aracoka. Amen. 1 Corinthian 16 verse 22. Asante. Ngai amũrathime. Na